Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mũthenya ũcio nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũmanĩrĩrie kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ akũgitĩire na agakũmenyerera. Nĩ twaingĩra mweri mwerũ, mweri wa September. Ngai angĩrogocwo ũrĩa guoko gwake kũrĩ hinya atũtongoretie kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie, na mwaka ũyũ nĩguo Ngai egũkorwo agĩtwambararia na tũkona wĩhokeku wake na tha ciake igĩtũtwarithia na tũgakinya hau tũkinyĩte. Tũhotetwo nĩ wendo wa Ngai no tugire Ngai ũngĩrogocwo, tha ciaku nĩ cia gũtũra nginya tene na tene. Na reke ngwĩre Ngai ndangĩkorwo akũgitĩire na agakũmenyerera ũgakinya hau ũkinyĩte atarĩ na mũbango nawe. Ngai nĩ ahingagia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ akinyagia mũbango wake na muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre yao. Na reke ngwĩre wahota gũkinya handũ wĩyũrie rĩu na nĩguo ndarĩ na maũndũ manene ndĩrĩgerera mwaka ũyũ no magũkinyanĩra, Ngai nĩ akinyanagĩria. Na reke ngwĩre Ngai no eke na mĩũrĩ ĩtigarĩte na makĩria maũndũ marĩa ũngĩrahotire gwĩka mĩeri ĩyo yahĩtũka 8. Na guoko kwa Ngai no gũgũtirĩrĩire na Ngai ndagagũtiga. Icio nĩcio ciugo iria Ngai erire Jakubu na nĩ cingenagia mũno, akĩmwĩra ndigagũtiga kinya rĩrĩa ngahingia muoroto ũrĩa ndĩnaguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Jakubu rĩrĩa arĩ kwa Labani akahenagio kinya ũhoro wĩgiĩ mũtumia na ũrutĩre wake wa wĩra, nĩ angĩonire Ngai ta mũtiganĩirie. Jakubu nĩ angĩonire rĩrĩa erirwo Jusufu nĩ oragĩtwo akona Ngai ta mũtiganĩirie. Rĩrĩa mwarĩ wake wetagwo Daina arĩpirwo, Jakubu nĩ angĩonire Ngai ta mũtiganĩirie. No wĩhokeku wa Ngai ona kwĩna mathĩna, na tũkorwo kĩaria ũhoro wa mathĩna, Ngai no ahingirie muoroto ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wa Jakubu. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũ-encourage my sister na my brother, ndũgate mwĩhoko. Ndũkorwo nĩ hinya ona kũngiura yũrĩ atĩa, ona mwaki ũngĩaka na ũrĩrĩmbũke atĩa, gĩa na ma atĩ maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩire no akamahingia, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ matano marĩa tũrorete kiumia kĩu gĩathira megiĩ ũrĩa Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa nduma cia mĩtũrĩre itũ. Ũndũ wa mbere nĩ tuonire mũthenya wa Mandi atĩ mathĩna na andũ makoragwo manyitanĩte. Nĩ Ayubu waugire atĩ o ta ũrĩa thandĩ cia mwaki irathũkaga na igũrũ, nao andũ maciaragwo mathĩna-inĩ. No kĩrĩa kĩrehaga ngũrani gatagatĩ ka andũ a thĩ na ciana cia Ngai nĩ atĩ Ngai wao nĩ akoragwo arĩ hamwe nao thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe mahĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na nĩkĩo tuonire principle ya kerĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 atĩ ona ũngĩgera mwaki-inĩ, ona ũngĩgera maĩ-inĩ, ona ũngĩkorwo kũhana atĩa, Ngai arauga atĩ ndirũgamaga rũtere-inĩ ngakwĩra we thiĩ, ngoragwo ndĩ hamwe nawe. Akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathĩna maitũ, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgirĩko gitũ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrarũa namo, Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. My brother na my sister, ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra, no ũrigwo Ngai eha. No ririkana tũtwaranaga na Ngai tondũ nĩ tũmuonaga na maitho ma kĩmwĩrĩ, tũtwaranaga na Ngai na wĩtĩkio. Na nĩkĩo Ngai acokerete maita maingĩ mũno thĩinĩ wa kiugo gĩake akaiga atĩ andũ arĩa athingu megũtũra muoyo nĩ gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia nĩ atĩa? Atĩ no njage kũmuona na maitho ma kĩmwĩrĩ, no ndĩ na ma hamwe naniĩ. No njage kũmenya maũndũ maya bata wamo nĩ ũrĩkũ, no maũndũ mothe ndĩna ma na ndĩna wĩtĩkio marutaga wĩra kwa wega nĩ ũndũ arĩa mendete Ngai. Ũkagĩa na ũma ũcio nake Ngai agatuĩka wa kũhingia. Principle ya gatatũ nĩ Isaia watwĩrire atĩ thĩinĩ wa mathĩna marĩa mothe ciana cia Ngai ciahĩtũkĩire, Ngai arĩ hamwe nao. Agĩcoka akiuga atĩ nake mũraika wake akĩmahonokia. Ngai mũndũ no akorwo hamwe nawe na mathĩna-inĩ na age gũgũteithia. No ũkaire mũndũ na akorwo limited, aciari ciana citũ cianarwara, ũkarigwo ũngĩmeka atĩa, wĩ hamwe nao, nĩ ũmanyitĩrĩire no ndũngĩhota kũmateithia. No maandĩko mangĩ magatwĩra atĩ Ngai to kũgirĩka agirĩkaga hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mathĩna maitũ, thĩinĩ wa ruo rwitũ, akoragwo hamwe na ithuĩ na agatũteithia. Ũndũ ũcio nĩguo tũheaga hinya tũkamenya tũtithiaga through, we just don't go through pain. Ngai nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ na no eke ũndũ nĩ atũteithagia. Na thĩinĩ wa ruo rũrĩa ũrahĩtũkĩra, thĩinĩ wa mwaki ũrĩa ũrahĩtũkĩra, gĩa na manogie na mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ Ngai no arĩ gũteithia na Ngai no arĩ tema njĩra ona kũhana atĩa. Ũndũ wa gatano wa kana ũrĩa tuonire nĩ atĩ Ngai akoragwo arĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Na tũkĩona mũcehi wa mũthabibũ rĩ, kahinda karĩa akuhĩrĩirie mũthabibũ mũno nĩ rĩrĩa araũceha, rĩrĩa ũrahĩtũkĩra ruo rũu,
Ngai akoragwo ri hamwe na nani wega wiyuragia atiriri Mwathani hingura maitho makwa ngone hingura maitho makwa nyone gitumi kia ruo ruru ndirahitukira Mwathani reke menye undu urenda kunduta tukiuma thiini wa Psalms 46 ati Ngai ni uteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro tiga kũhanyũka kwĩ anko tiga kũhanyũka kwĩ boyfriend kana girlfriend tiga kũhanyũka kũrĩ andũ anyu hanyũkĩra Ngai Mwathani thengio nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ kĩa ngora nĩ thengio tondũ ndirĩ na bithi na nĩ ũmenya kĩnjiganu nĩ thengio tondũ ndirĩ na rent no kiuga kũkĩra nja we wĩ ũteithio wakwa wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro ũkaũndeithie no tuĩke wa kwĩre Ngai nĩ anyamarũraga ciana ciake nĩ tũronire mũthenya wa ira arata no matutige magikoragwo no huthu hao magikoragwo na muico wao ntuonire uri arutwo a Jesu turonire uri arutwo a Jesu mamutiganirie no akimera ati ni mukundiga no ndigukorwo ndeika tondu agukorwo ari hamwe nanie my brother na my sister ndugaturi urakaragira mundu atondu rero ari thina-ini ni agutiganirie andu makoragwo me limited matingihota gwika maundu maria mothe ungienda meke no maandiko maratwira ati nake Ngai agituma muraika wake akiomereria Jesu riria ahoyaga agathithina mathithino ihana thakame Ngai agituma muraika akimumereria Ngai ni agutumagira muraika thiini wa ruo rwaku thiini wa kiundu kiu urahitukira ni okaga ta mundu wa kana thiini wa mwaki waku na agatuika wa guguteithia tiga kurakarira andu we ngigia na thina ngigukaira na andu anjariirie riria ndari thina ni ndia kuonire ohana kiru ndaingira nduma-ini ukora tiga utororakagira andu Ngai riria andu magutiganiire riu hau niho Ngai nake okaga agakumiriria na agakwe hinya wa gutobora ni tuguthie na mbere na discussion ino kiumia giukite ndiragucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira hamwe nani thiini wa Facebook thiini wa YouTube no gatwika kirathimo Ngai akurathime na thie na mbere gugwika wega reke tuthome maandiko macio methoni kuria Isaia 43 mũraini wa mbere na wa kerĩ maandiko maigaga atiriri ciugo cia gutumiriria no riri riu we Jakubu ikira ritwa riaku hau no riri riu we Kathrini no riri riu we Mwangi Jehova ucio watumire ugie muoyo egukwira u ona we Israeli uria wakumbire ekuga atiri menya witigire ni gukorwo nie ngukurite ningi gwitite na undu wa gukugweta ritwa riaku we niwe wakwa hindi ria ukugera mai-ini ukihitukira kuo ri ndirikoragwo ndi hamwe nawe ona ukigera njui-ini itigakurindania ona hindi ria ukugera mwaki-ini ri ndwacino niguo ona kana uririmbukirwo ni rurimi rwaguo nigukorwo nie Jehova Ngai waku owe uria mutheru wa Israeli na nie muhonokia waku niheanaga bururi wa Misiri utuike kindu gia gugukura ona kuo kucina Sera ngakuheana ithenya riaku ni kigo kiriku kingirenda gia gukumireria Ngai arakwira ndi hamwe nawe mwaki-ini ucio ndi hamwe nawe iriro rahitukira thina-ini ucio ndi hamwe nawe thiini wa ruo rwa murimu ndi hamwe nawe thiini wa gutiganirio ndi hamwe nawe hingura maitho wone Ngai agiguteithia Ngai agikurwirira na Ngai agikuhotanira reke tuoe hamwe nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiriria na kigo giaku muthenya wa umuthi watwira ati ndututiganagĩria riria twi mathina-ini ndututiganagĩria riria twi ruo-ini kana riria turahitukira hatĩka-ini cia muturire ukoragwo ri hamwe na ithuĩ nikuhoya tungihoya uririkane my sister na my brother aria maigua kigo giaku muthenya wa umuthi Mwathani magikugwetera maruo maria marahitukira mathina maria marona ona bara iria mararua we uteithio witu wa hakuhi hindi ya mĩnyamaro tuika wa kumonekanira nake muraika waku Mwathani agiro tuika wa kumahonokia aria marakwihoka ni undu wa kiama kia mbeca nigetha marihe school fees amwe marihe rent amwe maundu matiganite Mwathani monekanire aria marakwihoka ni undu wa mirango ya mawira Mwathani mahingurire aria marakwihoka ni undu wa kihiko mahingurire mirango ya relationship maundu ngurani aria marakumatha Mwathani tuika wa kumonekanira magirie maithori no tuike uhotani thiini wa miturire yao nitwagutia na twakwenda muno ni gutwariria korwo ri hamwe na ithuĩ wikendi no yothe no tuyohotani twarathimithia mweri wa September thiini wa ritwa ria Jesu na twetikia ati maundu maria twatanyite na tutimonete we uhotaga ku accelerate maundu thiini wa miturire ya ciana ciaku ni ugutuma maundu macio mahike na matuike ma gukinyanira tondu we niwe muteithia witu nitwagutia na twakwenda thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia
Amen. Amen. Gua Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ waku kũnyitanĩra hamwe nani. Our YouTube subscribers, Ngai amũrathime, nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Our Facebook followers, thengio nĩ ũndũ wa comment cianyu, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa message iria mũratiga. Nĩ ndĩrenda kũgweta ĩmwe haha ĩtigĩtwo nĩ Andrew Makumi. Amen. Ngai akũrathime my brother, nĩ thengio mũno. Ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Wega wa Ngai no tiguo wake imuonekane na muhe September ino hotani mukagĩa na ũira wa kũruta nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai ekũmwĩkĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩmwendete mwĩkĩrathimo na asanteni sana. Cidia ithayo. Ngai amwĩke wega. Thengio mũno.